Arutwo matanyiheire 300 nĩo matanyĩtwo gũkaingĩra yunivasĩtĩ-inĩ ya Nyandarua na kũhingia kĩroto kĩa makĩria ya mĩaka 10 ya kwanjĩrĩrio kwa yunivasĩtĩ ya mbere ya Nyandarua. Nĩ tũĩ that Nyandarua is a food basket for this nation. Oguo nĩ tũĩ tũgĩkona department ya agriculture nĩ tũgũkorwo tũgĩka ũhoro wa research na nĩgetha tũmenye how better can we do our agriculture. Tondũ rĩu tũgĩte na university ũhoro wa research nĩ ũka gũkũ nĩgetha maciaro maitũ mako nĩ maratwarana na ũhoro wa mahinda through research. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Kinangofu maugĩte matacokia ta maya nĩmo mekũnyihia ona ngarama ya arutwo kũmatha ũgĩ, makiuga ona ikinya rĩa thirikari ica ikuhĩ kũnyihia marĩhi ma bithi thukuru-inĩ cia yunivasĩtĩ nĩ rĩa gũtũgĩrio. Kana nĩ mwana wa gĩtonga kana nĩ mwana wa mũthĩni nĩ abatiĩ kũheo HELB free tondũ we nowe ũgacoka arĩhe rũni rũu. Koguo andũ matibatiĩ kũgirĩrĩrio kuoya rũni na tũtige icio band icio ciekĩrirwo atĩanga vulnerable. Icio band nĩ cibatiĩ cieherio na cingĩeherio no gũkorwo hehega mũno atĩ o mũndũ wothe agakorwo ena hinya ũcio wa kuoya rũni rũu rwa HELB tondũ nowe ũgacoka arĩhe. Koguo hau no njuge nĩ hekwenda harorwo at least nĩgetha ciana citũ ciathiĩ kũrĩa yunivasĩtĩ matigakorwo mena thĩna wa gũtindaga makĩgia aciari mũno. Makiaria mwena wa injinia Kinangofu, mbeũ njĩthĩ aya maugĩte harĩ bata thirikari gũteanĩria mũtaratara ũrĩa wĩrĩga gũkinyanĩrio wa marĩhi ma mathomo ma yunivasĩtĩ na oho gũtigĩrĩra mathukuru ma mũingĩ nĩ mamũkĩra mũigana ũrĩa ũbatiĩ wa mbeca ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ. Ciana cia Nyandarua ikorwo cia mbere kũheo first priorities matanakinya gũthiĩ kũhe aciari angĩ nĩgetha tũgĩe na ũndũ wa kwĩgunĩra Nyandarua University gũkorwo thĩinĩ wa kaunti itũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga nĩ atĩ ona andũ arĩa bado mekwandĩkwo thĩinĩ wa university icio tondũ kwĩna job vacancies na kwĩna andũ aingĩ matarĩ na mawĩra thĩinĩ wa Nyandarua. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ingĩenda gũcokeria thirikari ngatho nĩ tondũ nĩ ũndũ wa kũnyihia gĩthomo, marĩhi ma gĩthomo so ĩgatuĩka accessible. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Nyandarua ndagĩtarĩ Pacomius Wambũgũ augĩte meharĩrĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru kwamũkĩra arutwo wa mbere ya yunivasĩtĩ ya Nyandarua. Tondũ mweri 18 nĩrĩo gĩkundi kĩa mbere gĩgakorwo gĩkĩingĩra na nĩ magũkorwo magĩthomera kũrĩa ATC na no harĩ na mũbango atĩ Januari mwaka ũkĩte arutwo aya nĩ magakorwo magĩthamĩra kũrĩa cukuru-inĩ wa Salient na mũkũririkana nĩ tũkoretwo twarĩ na public participation thĩinĩ wa kaunti yothe na ũndũ twambĩrĩrie nginya na aciari Salient na tũraiguithanĩria. Koguo ithuothe nĩ twĩtĩkanĩtie atĩ university itũ nĩ gũkorwo rĩ harĩa captain na noguo arĩ muoroto kuma o mbere. Koguo ona gũtwara harĩa ATC rario njĩra ya kuga atĩ tũtirenda gũte mahinda. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.